Korwo nĩ rĩrĩa rĩngĩ taũni ya Limuru ĩrĩa mũthenya wa Jumamothi ũkoragwo ũrĩ wa thoko ĩngĩrĩ na mĩhang'o ĩtarĩ ithabu, mũhatĩkano wa andũ na ngari, na studio-inĩ ĩno ya mbica ingĩrĩ customer ũngĩ wĩ ithabu-inĩ rĩa gũthondekerwo mbica ĩkagemio na ĩgacurio rũthingo-inĩ. No mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũhagũranĩirie anake ya wĩra wa kũhũra mbica na gũcigemia na makĩũrĩra ng'aragu moimĩte ofici-inĩ ici na gũtua mabati ma nyũmba ya wabici yao kĩganda gĩa gũturĩra indo cia mbaũ, wĩra ũrĩa maratukania na ũtaaramu wa kĩrĩu na gũthondeka indo cina ũgemu ũragucĩrĩria maitho na njĩra ya mwanya. Gũka workshop ndĩarĩ itua rĩakwa rĩa kwĩra atĩ ona kaũndũ ge kanini ũrĩa ge kanini it can translate kana no gatuĩke ũndũ mũnene ũrĩa we ũngĩenda. It's up to you. Rĩu niĩ hakwa ngĩta kamũcemanio ngiuga ngũkĩra thiĩ workshop ĩyo nyone kĩrĩa ingĩaka, na kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ndakire kĩarĩ metha ĩno. Wĩra wa design hakwa nĩ ũndeithĩtie mũno thĩinĩ wa sector ĩno ya gwaka, tondũ customer angĩkorwo kana client akuonetie mbica rĩ, niĩ nĩ hotaga gũ convert mbica ĩyo ĩkamba ĩgatuĩka materials. Materials iria iteithagia fundi gũtinangia pieces into size cirute kĩndũ kĩrĩa client ekugĩte. Wĩra wao wambagĩrĩria na kũreherwo rĩciria kana mbica ya kĩrĩa mũndũ arenda gũturĩrwo. Korwo nĩ fundi wa kawaida anyita rĩciria rĩa wĩra ũyũ no kũhanyũka nduka gwetha mbaũ, no haha mũgũri acokaga gũtonyio ofici na kĩrĩa arenda gũturĩrwo gĩgacorwo na kompyuta. Haha niho mũndũ onaga kĩrĩa arenda ũrĩa gĩkahana kĩarĩka. Rĩu no guo rĩ, hangĩbatara handũ he gũcenjio no tũgũcenjia o harĩa design-inĩ agacoka agakĩona. Etĩkĩra rĩ, rĩu tũkanengera ũrĩa ũrarenganga na tũkanyitithania ĩkahiana ũguo. Rĩu na nĩguo tũmuonagia mbica ĩrĩa twamũtũmĩire na item ĩrĩa ĩho igakĩhiana na agagĩkena. So ideally nĩ kũnyitana na customer ikinya nginya product yake rĩ, nginya satisfaction yake ya akatuĩka nĩ akena kĩrĩa cirĩti kana kĩrĩa endete rĩ, kana ona mbica ĩrĩa akuonetie rĩ nĩ yakinyanĩra ũrĩa arendaga. Thutha ũcio anake aya maikaraga thĩ na gũthondeka mĩcoro ĩrĩ, ũmwe na kompyuta wĩna ithabu cia rũbaũ o ruothe rũkahũthĩka, na ya kerĩ ĩrĩ ya guoko nĩ ya gũteithĩrĩria fundi ũturi-inĩ wake, na marĩkia nĩguo mambataga igũrũ kĩganda-inĩ kwambĩrĩria wĩra wao. Nĩ kahingũkaga ũguo, no ũbange indo ciaku hau, maguta kĩ ũguo, display tũmahũa ũguo, kana kĩrĩa ũngĩenda kũigĩrĩra ho. Haya, rĩu kacha ya kanyamũ gaka rĩ, kana kĩrĩa gĩtũmaga kendwo mũno rĩ, nĩ karĩ kanyamũ gaka hidden compartment. Handũ haha no ũhithe kĩndũ ta taito, kana ũhithe mũcinga, kana tũbeca twaku rĩrĩa tũkũnjĩte wega, na kahingũkagĩra haha. Gĩtũmi gĩa twage gũgekĩra handũ rĩ, nĩguo gatikamenyeke ona keho. Rĩu akagucio ũguo rĩ, ti karĩku biũ, haha tũcokaga tũkahekĩra bodi. Ũndũ ũngĩhandĩra indo ũguo kana ũkĩhitha kĩndũ, gacoka ũgacokia haha, ũgagacokia hau thĩinĩ. Ĩni kanyamũ kau kahana ũguo. Athuri magĩthiĩ toro rĩ, no mahithage thimũ haha. Gathimũ no matigage hau na tũindo tũngĩ ũtarakĩenda tũkĩoneke. Kanyamũ gaka haha nĩ ũgũka ũigĩrĩre some decorations. Tarĩu no ũkorwo ona wĩna gĩkombe ta gĩkĩ, no ti gĩa kũnyuĩra cai kana ũcũrũ ũyũ tũranyua, no nĩ kĩa decoration. Ũkĩigĩte haha nĩ kĩndũ gĩthaka kĩ nyũmba. Nĩ gũkorwo na tũmagazine twaku, Bible nĩ kũigĩrĩra haha. Nĩ gũkorwo na kanyamũ kangĩ tuge nĩ ta specs ciaku wĩna kamũhuko gacio. Nĩ ũgũciga hau. Nĩwona? Na nĩ tũindo tũtangĩgwo twĩ hau. Wĩna spaces nyingĩ apart from gũkorwo me magũrũ. Nĩ ratũmĩka with other uses. Ũthaka wa indo iria ciraturĩrwo haha nĩ wĩra mũiganu atĩ he mũcamo wa mwanya wĩ ũthaka-inĩ wa wĩra wa moko ma mabundi maya. Gũcora o ithirebu na kompyuta na kuona ithimi cia ruo kũrateithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ ona rũbaũ rũmwe ruo rĩrathĩ, na makĩria kĩrĩa gĩaturwo kĩaumĩra o ũrĩa mwene athugundĩte. Macini iria tũrahũthĩra nĩ macini cia hinya, nĩ macini cia thitima. Ugakora wĩra ũrarutagwo na njĩra nene nĩ wahũtha mũno. Nĩ ndakenirio nĩ wĩra ũcio wao, so I made gĩthondeka order ĩmwe ndahetwo nĩ client, rĩu magĩthondekera, and mũgũri ũcio nĩ akenirio mũno nĩ wĩra wao. Rĩu kumania na hau rĩ, niho tũkoretwo tũkĩrutithania nao mawĩra,
ndagia design from muguri rĩu ngoka tuka design nao nigetha tukahota kurehe product iyo ng'ima. Wĩra wa ũbundi na wa kũhũra mbica nĩ mawĩra merĩ me ũtiganu ta wa thĩ na igũrũ, na matonyo ma mawĩra maya macurĩtio rũthingo-inĩ maracora mbica theru ya ũtiganu ũyũ. Ĩndĩ nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩnene andũ aingĩ marutĩte mũrimũ-inĩ wa COVID-19. Gĩthomo gĩa atĩ nĩ wega gũthagathaga meciria na kũmaiguithia atĩ nĩ gũkaga kĩhuhũkanio gĩgathingithia mũtũrĩre na njĩra ĩterĩgĩrĩirwo, na gũkĩrĩ ũguo gũkorwo na kothi ĩngĩ igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mũndũ araruta no ũndũ ũngĩteithĩrĩria mũndũ ndagakwame ihinda ta rĩu rĩngĩkinya. Rĩrĩa warĩ wabici na kompyuta nĩ weciragia nĩ ũkahutania na mbaũ na sandpaper na mũhũra? Ndirĩ ndakorwo ngĩciria ũguo, na ũndũ ũyũ no ũrehete gĩthomo kĩnene mũno, no ũrehete ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũkamenya maũndũ tũtaramenyete mbere no twĩke. Waringithania wĩra ũyũ, challenges iria cirĩ ho na experience ĩno yothe, no ũringithania na graphic design? Nĩ iramarĩ, tondũ ĩno yothe nĩ art. Ĩrĩa yarĩ art na ĩno no art, no rĩu ĩgakĩonania hena mĩeke mĩingĩ mũno ĩrĩ kuo ĩngĩandĩka andũ aingĩ, tondũ ona rĩrĩa tuokire haha rĩ nĩ tuongereire andũ. Niĩ wĩra ũrĩa ndarutaga wakwa wa design ndarutaga ndĩ wika, no rĩu haha rĩ nĩ tuongereire andũ angĩ atatũ, tondũ rĩu itemu ĩyo ĩngĩkarĩka nona nĩ yarehe andũ angĩ. Hatarĩ nganja mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũhagũranĩtie kĩhumo kĩo matho wa andũ aingĩ, noguo mĩtũrĩre yao ĩkang'aũranio. No ũtaranio ũrĩa ũroima kwĩ njamba ici nĩ atĩ kũgwa ti thĩna, thĩna nĩ gũikara ndaka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Limuru, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.